Aremi a macani kuma itinga-inĩ rĩa Makomboki Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmaiguithanirie kũnyita mbaru mogarũrũku marĩa mendekithĩtio nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, makiuga mogarũrũku maya maracora mbica ya makaya marĩa makoretwo namo kwa ihinda iraya. Ici tũhĩmbĩirie regulations tondu maũndũ macio mothe nĩ marĩa arĩmi matũra maugaga na gũtirĩ ũndũ mũgeni ũrĩa rais augĩte nĩ inegene ritũ athikĩrĩirie na akaraigua na nĩrĩo arahingia maũndũ ma arĩmi. No KTD iratũthiĩ mbere nĩgetha hayane ũhoro wa maheni nĩgetha matũre matũiyaga. Makiaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe wa gũthomithio mendekithia maya, arĩmi aya nĩmaugĩrĩirie ũhũthĩri mũru wa mbeca nĩ KTDA, gũkũ makiuga matikuruhanagio nĩ ũrũgamĩrĩri wa macani wa KTDA hĩndĩ ya gũkinyanĩria matua ma ũhũthĩri wa mbeca ciao. No twende tuge kuma ũmũthĩ nĩ twaregana na mũrĩmi gũtinagio mbeca ithiage macira ataramenya. Akorwo nĩ gũkũgĩa cira, arĩmi nĩ merwo twĩna cira na tũracirithia thirikari nĩ ũndũ wa ũndũ mũna kana ũndũ ũyũ na ũyũ nĩguo tũhote mbeca tũkĩhũthĩka tũmenya cikũhũthĩka. Nĩ tuonire Chase Bank ikĩgwo kana bengi iria ciagũire he mbeca ciaregetwo nĩ KTDA kuma kũrĩ arĩmi igĩtwarwo thĩinĩ wa bengi icio na tũtirĩ twamenya fate ya mbeca icio. Irũngũ Nyakera, ũmwe wa amemba kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩrathũrima wagĩrĩru wa ũrĩmi wa macani, augĩte mendekithia maya moroteire gũkũra mũrĩmi wa macani kuma ũkombo-inĩ. Factory ni yanyu, factory ni arĩmi, factory ti ya KTDA, na nikio turenda na regulations ici factory igatirito independent. Factory ndĩgũcoka gũkorwo ĩkĩranwo kuma Nairobi, na nikio turauga na regulations irauga o factory ni kwandika company secretary wa riu ũmũthĩ thĩinĩ wa KTDA kwĩna chairman Koigi Ũterwo arenda wathani wa internal atĩ akarutwo hau nĩ gĩkuo. We must refuse Kanyago and his cronies. No nginya tarĩmi a macani, and we say this unequivocally, tuna mũgambo na kayũ kanene tukoiga atĩ Kanyago rĩu no nginya tũrekie, set us free as farmers. Oho arĩmi aya nĩmendekithĩtie kambuni ciothe igũrĩtwo nĩ KTDA na mbeca cia mũrĩmi ikorwo ikĩendio na ithenya-inĩ rĩu arĩmi macokerio mbeca ciao. Ũguo tũroiga ona KTDA ĩrĩ itũ tondũ nĩ ithuĩ tũmĩũnĩte, ona gũtuĩka yacokire yaingĩra hara ĩgĩtuĩka rĩu nĩonere kũrĩ ithuĩ. Tũroiga honge icio ciothe ciahingũrĩtwo irĩ cia kũrĩa mbeca ibunjabunjwo, mbeca icio ireherwo mũrĩmi. Oho arĩmi nĩmakoretwo magĩkaya kumana na ũrĩa ithurano cia rũgamĩrĩri a ithĩi cia macani koretwo igĩtabanio, makĩhĩta matigũcagũrana ta hau kabere, ĩndĩ megũcagũrana kũringana na mendekithia maya ma Munya. Let there be life in farmers. It can't be you continue pressing us and you're our biggest enemy. It cannot be. Let the people decide. Let every man who is a farmer, let one farmer, one vote. One farmer, one vote. Koguo regulations cigoka cikauga miaka director arĩthuragwo maximum ya tamu 2 na o tamu nĩ miaka 3. Hau ithe ti hega nĩguo aya maikaraga miaka 30 rĩ thutha wa miaka 6 rĩ gũtirĩ mũndũ gũkĩria miaka 6 ona angĩka atĩa. Ngĩribotera Njata TV kuma Gatia-inĩ Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.